Gicagi gĩa Ciũthirai kaunti-inĩ ya Meru nĩ bũrũri wa arĩmi. Mĩena yothe ya rũhuho ĩrigicĩirio nĩ irio iria ihũnagia nda na mĩhuko yao. No ngumo ya hũni ĩno ĩcokagĩrĩra mũthuri ũmwe, Josephat Kimathi wa Mbitu, ũrĩa ti mũrĩmi wa kawaida. Naona kuna ingine hapa na ung'oi unapitia katikati hapo. Unapitia hapa. Naona vile mtu ambaye ni vile analima. Kimathi wa Mbitu ndonaga no niwe wĩĩkagĩra maũndũ mothe mũgũnda-inĩ wake. Kuma kũhanda, kũrĩmĩra, kũhũra ndawa na kũgetha, nake mũtumia wake agatwara magetha thoko. No nate kuona ena ũhoti wa gũcindana na arĩmi arĩa angĩ na akahotana. Tuge ũngĩkorwo tuge blind kana mũtumumu rĩ, Ngai nĩ akũheaga iheo ingĩ igũrũ rĩa iria mũndũ akoragwo nacio. Nĩ ũkoragwo na ũũgĩ ũngĩ wa mwanya. Andũ a kawaida matikoragwo naguo. Na gũgatuĩka senses ciakwa cia mwĩrĩ nĩ cikoragwo ciĩna hinya mũingĩ mũno. Ũngĩkorwo tuge nĩ matũ, gũtũ gwakwa kũigua gũkaigua nginya mũtĩ wĩ mbere yakwa. Mũgũnda wake aũĩ ta rũhĩ rwa guoko. Nĩoĩ harĩa mũndũ atonyagĩra na ũrĩa agayanĩtie mĩmera yake. Ahandaga nyanya, ndengũ, mbembe, thandara na matunda mangĩ. Thandara cikoragwo na ithenya rĩa mwanya ngoro-inĩ yake nĩ tondũ wa mbeca iria imũrehagĩra. O mwaka agethaga mathandũkũ makĩria ma 250 na o ithandũkũ arĩendagia ciringi 2,000. Tunategemea kulima nyanya ama mbatata, melon ili tupate pesa, lakini vingine hata ingawa tunapanda ni chakula, lakini hata ingawa unaweza kuuza huwezi ukalirai sana, kwa hiyo unaweza kukufa maskini. Na utaki kufa ukiwa maskini? Sitaki, nataka ng'ang'ana tu. Angethia ndamwĩtĩkĩria. Ambĩra ũguo ntũragũchwaga, ndamũria nĩ mbi. Ambĩra nkwenda gũgũra we mwekũrũ wakwa. Au nĩo twendanĩre. Gwatuĩka aciari bakwa batikwenda mbeca njeci. Nĩtwakosanĩre na aciari bakwa. Ambike kwa mwaro nyina yake kanja. Na ndĩtũrenderea na bamĩrĩ kariũ. Mũtumia wake wa mĩaka 25 aranjĩra atĩ kwara mũgũnda wao noguo wĩtiragia ũrũrũ wa riũa. Nĩ tondũ wa gĩthima gĩa fiti 70 kĩrĩa meyenjeire we na mũthuri wake. Aranjĩra atĩ atindĩkire mũthuri wake meyenjere gĩthima gĩkĩ rĩrĩa mathire kũhoya maĩ kwene na makĩarĩrio ũru. Ambũria tũkenja atĩa. Ndamwĩra guonire ndĩta nchwe mĩrigi, wete mĩrigi bakwenjania. Ndaunatigania ndendia ncũgũ. Ndeta ndagũra mũrigi. Ndamwĩra na ndĩtũkenja tuba ĩrĩ. Kwĩrwo nene twambĩria rũciũ. Enja ngaita mĩthetu. Enja ngaita mĩthetu. Mwaka jwathira. Twambĩria jongi. Tukwambĩria jongi Mũrungu na tutharimĩra rũciũ rũrĩa. Nĩru rwĩkũ. Mũrĩmi ũyũ aranjĩra atĩ ndarĩ na gĩthomo kĩnene. Kwaga kuona gwake nĩ kwamũimire mweke wa gũthiĩ na mbere na gĩthomo gĩa secondary, na ũmenyo wake wa ũrĩmi ũkaga kũhĩtũkĩra tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi ĩrĩa memerekagio nĩ ceceni ya Inooro FM. Kĩrĩa thoma tabarĩra-inĩ ĩyo akĩgeragĩria mũgũnda-inĩ wake na gĩeka wega agagĩtheremeria itũũra. Kwĩ gĩbindi gĩkĩ kĩũkaga kĩroko, kĩokaga na mwanake wetagwo Mũcwe. Mũcwe gĩkĩ kĩa ũrĩmi. Rĩu nĩ arehaga ibindi ici cia matunda, cia ngũkũ. Rĩu na niĩ ngandĩka point o point ngandĩka. Rĩu ndandĩka ngambĩrĩria gwetha kĩndũ kĩrĩa ndĩgua nĩ kĩrangucia. Nĩ mũrĩmi woma ũũ atĩ etĩkĩtie handũ ha gwakĩra andũ kĩruru ahandĩte mũembe harĩa andũ mahurũkaga, na rĩrĩa memeru ũkehurũkĩra ũkĩgangaraga. Na ngoro yake yothe aranjĩra nĩ athũire andũ arĩa morũraga barabara-inĩ makĩhoyaga atĩ tondũ mena mawathe. Mũrũgamo wake nĩ atĩ mathũkagĩria andũ take rĩtwa ũũ atĩ andũ mamuona meciragia atĩ nĩ arabatara ũteithio. We wathiĩ wacemania na mũndũ ũngĩ na kũu ethiĩrĩte na mĩkwanjũ yake ũmũtuaga nĩ mbega. No twĩ mambunda bwana. Amwe aitũ nĩ mambunda tondũ wa kũruta wĩra. Waruta wĩra nakĩo no nginya wone kĩndũ gĩaku. Nĩ rũgano rwambĩrĩirie rũrĩ rwa wendo
na marĩ hamwe magĩtuĩka arĩmi ngũthi na marĩ o hamwe merekeire gũtuĩka mamilionea maũndũ mathiĩ kũringana na itanya rĩao. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Ciothirai gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Imenti ya Rũgongo kaũntĩ-inĩ ya Meru. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura.